Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ gĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ nĩ twarĩkia kũmuramura magatheti twĩna Benjamin Wangari wa Inoro FM rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira gatheti ingĩ nĩ Ngai atũkinyeria mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩyo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agakorwo acoka. Njoroge matukũ maninagwo nĩ gũkĩa gũtiĩrũtha rũtathiraga. Reka rĩu tũingĩra maũndũ-inĩ ma ũrĩmi na rũcinĩ rwega kwa ihinda rĩa ndagĩka 35 ũguo tũkwaria ũhoro wa ũrĩmi wa macani o ũndũ ũmwe na umithio. Ndeto icio Kamau wa Kang'ethe ndangĩciaria citherane amuona gwitũ gũtirĩ macani no njaririe mwĩroreri ũkĩndeithia na ciũria 22488 na ndĩna mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma macani gũkorwo we mũrĩmi na arĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa macani. Etagwo John Mithamo wa Susana, director Korea KTDA. Brother John Mithamo wa Susana, good morning, happy new year. Happy new year, Governor. Kwa kama rũcinĩ ũtiena ũru, karibu sana. Ndakena nĩgoka. Nĩguo na ũtirikanĩte nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩguo. Yakiririo ũguo ndauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ndũgĩthire mũno itetĩte wa Susana. Nĩguo. Ithuĩ na ithuĩ twendaga kwaria ũrĩa kũhiana. Mũrĩ okuo wega. Tũrĩ okuo wega. Ewe wa Gĩthĩi kĩrĩkũ tandirikania? Ndĩ wa Gĩthĩi gĩtagwo Dima Tea Factory Company Limited. Na ndagĩka ĩno nĩkĩo kĩrathĩa cai ũrĩa mwega mũno factory ciothe cia Kenya. Cai ũrĩa mwega biũ. Nĩ ũndũ wake nĩ mwega nĩ nĩ ũndũ wa akũria a gwitũ gũthikĩrĩria ũrĩa tũramera. Twĩta bodi ya Dima. Na makarũmĩrĩra ũguo. Akũria kũrũmĩrĩra ũrĩa mũramera. Kamũmeraga atĩa wa Susana? Tondũ rĩu mũndũ ũrĩa na ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ enda quality ya cai. Matiendaga ũingĩ wa cai, mendaga quality. Na tiga ũguo tiga makiuga atĩ cai ũtestwo na testing. Ndakwĩrire mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩ watwĩraga ũhoro wa testing na testing. Rĩu cai witũ ũrekwo testing no koneka nĩguo cai ũrĩa mwega mũno harĩ factory ciothe. Rĩu mwendagia ũpakĩtwo wĩ Dima kana woyagwo gatukanio no ũngĩ? Ũthiaga wĩ wa Dima kũrĩa auction. Right? No ndũrĩ wagĩthiĩ auction wagũrwo nĩ andũ acio angĩ nĩo mamenyaga ũrĩa magũthiĩ gwĩka naguo. No ũguo nĩguo tũgeragia kũrũka meciria maitũ nĩ tũkinye handũ cai witũ wa Dima twendie wĩ wa Dima kana twendie wĩ wa zone itũ. Tarĩu zone itũ ya zone 5 kũrĩa Kĩrĩnyaga ũngĩrora namba ciothe cia factory ũrĩa cireka ithuĩ twĩna factory 4 harĩ namba ĩmwe nginya 10. Ona ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ haraihu no ĩgũkorwo ĩrĩ o haki. Kuo nĩ kuonania kwĩna mũtaratara mwega wa gũthĩa cai mwega. Nĩguo. Rĩu rĩ ũcoka wanyu nĩ mwega yes wakinya kũrĩa gwatukana no ũngĩ rĩu cai ũgĩthiĩ nja wa bũrũri ũthiĩ wa mũtukanu. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ona nĩguo rĩmwe ndigagwo nĩ andũ aya thirikari rĩmwe tondũ kĩrĩa mabataire gũtũteithia nĩ cai witũ tige gũthiĩ Rũraya na makũnia tondũ wathiĩ wekwo auction nginya rĩu ũigua mendagia mangirito na gũkũ mahuti mathiaga makoya mahuti macio magatukania na cai witũ. No cai witũ ko no tũthiĩ cai witũ wa kuma mwena wa east rĩu kĩrĩma gĩkĩ mwena wa kĩrĩma tũthondeke wĩ witũ wendio wĩ witũ kwĩ factory cingĩhinga na gũkũ mage gũtukania cai witũ na ũngĩ ũthiĩ wĩ Dima ũthiĩ wĩ cai wa mwena ũyũ witũ kĩrĩma. Ngoria rĩ wa Susana rĩ inyuĩ mũtingĩhota kwĩpakĩra cai ũthiĩ wĩ kabagiti ka Dima? Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũigue nyamũ ĩno ĩtagwo aggregation nĩkĩo tũkorwo tũkĩruta wĩra twĩ hamwe nĩkĩo cost ĩkĩ atĩa ethiĩ thĩ. Tondũ rĩu ũgĩthiĩ uge atĩ nĩ ũgwĩka ũguo wĩ wiki nĩ gũthiĩ igũrũ. Nĩguo. Good. Tũkũroraga ngathĩti ũmũthĩ twĩna Wangari hano watũkorerera ngathĩti ya The Standard reke nguthũke oho ndakora atĩ page 11 nĩgũkoretwo na makaya ma arĩmi no rĩu kũratuĩka green leaf prices raised ndona hati marongererwo kuma ciringi 25 cithie ciringi 30 na nĩ kwambĩrĩria mũico wa mweri wa Januari. Tatũtarĩrie wega makiri haha wa Susana nĩgetha mũrĩmi ũyũ witũ anyite ndeto ĩno wega. Ntũrakirie ũguo ntũrahĩtũkirie tume ciringi 25 nginya 30. Na no ikeno kĩa mũkũria
no rĩrĩa mũrarĩrĩria tondũ ndeto ici rĩmwe citiendaga kwario mũno iguaga mũndũ nĩ arenda gũciaria ndarenda gũciaria tondũ nĩ akũhũrwo kĩ ũmenye gavana ũguo tũracigwetire 30 nake mũtui wa cai arahũrĩra kĩara mũhuko icio citingĩthiĩ he mũkũria arĩ wiki aya maya nĩ ma nĩ agwĩtia kĩndũ ekugongererwo yes wa kũmuongerera age gũtua cai na ndũ yotua wĩika rĩu hau nĩho hoka thĩna tondũ ithuĩ tũrĩ na mũbango mwega mũno ithuĩ ta zone 5 tondũ tũracemanĩtie ona itananĩrĩrwo tukauga twambe tweterere ici mbeca ici ciringi 5 tuongerera tukamahe hamwe na bonus tucoke rĩu tuge nituongerera mbeca kuma rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩkia kũrĩha bonus no rĩu tondũ nĩcirakĩanĩrĩirwo no atũtigĩcĩrĩra mũkũria haha ici no nginya mũmũne tũkwĩrwo twarĩa ũcio rĩu nĩ mũmũne tondũ nĩ iranĩrĩirwo ũrĩa akenda gwĩka nacio eke nacio no ũrĩa tũrabangĩte ũrarĩ mũbango mwega gũthiĩte ũguo yanĩrĩirwo ma nĩ ndaririkana gĩkuũ kiugaga ĩthũire mwanĩrĩri ti mũmĩoni nĩguo kaĩ mũndũ ũyũ wa gũtua rĩhagwo atĩa tagwĩtwo nĩ ciringi 14 rĩu o kiro koguo ona mũkũria ndakoragwo etereire mbeca mũno mũico wa mweri akoragwo ecietereire harĩa bonus-inĩ tũcimũteithie no atĩrĩrĩ we mahuti mangĩkaiyũra kiro rĩ nĩ wĩra ũtua mahuti ũguo maiyũre kiro nĩ wĩra rĩngĩ nĩ njugaga ũkombo ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ macani-inĩ andũ aya nĩ makwenda magitĩrwo bwana gavana nĩ makwenda magitĩrwo tondũ ndĩrakwĩra nĩ ũkombo tahiana ũkombo ũrokaga macani-inĩ thinacara mĩrimũ ya heho maũndũ macio mothe bwana Kamau tarĩu niĩ ndĩrecirĩtie nĩtũkũmathondekera thibitarĩ ya zoni itũ na nĩtũgeretie gwĩciria ũrĩa tũkũmĩthondeka nĩkĩo mũkũria wa cai arwara mĩrimũ ĩyo ya heho na ndũĩ agathiĩ handũ agũthondekwo na inũke right na no twĩ mũbango-inĩ ũcio tũkũmenya ũrĩa tũgũthiĩ rĩu ĩgũkorwo ya thibitarĩ ya Gĩthĩi no ti ya thirikari ya mũingĩ ĩyo nĩ itũ ya kũria a cai a zone 5 na nĩ rĩciria rĩega mũno no rĩu kũrĩkinya atĩ nĩ rĩekĩka hau nĩho ũhoro ũrĩ ta twĩre Gĩthĩi kĩa macani kĩrũgamagĩrwo nĩ bodi yumaga kũ ĩthuragwo ona rĩmwe ndoraga andũ a siasa makĩaria Kamau makarigwo ithuĩ tũthuragwo kuma harĩa buying center na rĩu ũmenye buying center nĩ kuga aya nĩ andũ makũĩ tondũ nĩ agwaku mũciĩ right itũra rĩu rĩu warĩkia gũthurwo buying center nĩguo ũcokaga rĩu ũgagĩthiĩ kũrĩa factory rĩu wakinya factory ndũĩ represent rĩu catchment iyo yaku wathiĩ factory rĩu watuĩka director madirector mothe rĩu ma zone nĩo magũikara thĩ meke atĩa macagũre mũndũ ũmwe wa ũka holdings board rĩu ũguo tarĩ ũguo ndathurirwo niĩ good rĩu aumĩte harĩa macinani na nĩguo njĩraga andũ tarĩu ndaiguĩte mwĩna Gathoni wa Mũcomba nĩ atige gũtinda akĩaria ũhoro wa thogora wa macani gũtirĩ ndĩ ũrĩthiĩ bwana gavana andũ maratua mahuti na gũkũ mararĩhwo ciringi 6 ũkĩo maigananie na andũ maratua cai merĩ na mũrũri na arĩa angĩ nĩ mahuti mareka atĩ maratua nĩmo mayoreta mang'irito rĩu Gathoni wa Mũcomba kĩrĩa akwendwo eke kana andũ arĩa angĩ othe a siasa ithuĩ ona ithuĩ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo kuma macinani right magaikara thĩ magatwĩta magatũria thĩna wĩku tukamatarĩria no rĩu handũ ha gũtwĩta ũigua andũ nĩ mathire imeme-inĩ mathire kũrĩa kũngĩ makaria ndeto nginya mataramenya na tũrĩ mũta Gathoni wa Mũcomba nĩ mũrata wakwa na rĩu tarĩ
kira gitukenagia ni ati mheshimiwa ta Jiji Kagombe ni mheshimiwa na niwe maundu mothe maca itondu aikoretwo ari director mundu ucio ni abateire agetwo ni ajumbe ari angi magagikara thi magakironia muthina ureke thina ure munaguo taru ongiurio ri uhaire timu mamwe mama thina macio wa Susana ungigweta ni tamariku ta ndagika ino reke ngwire kama tatwire ana thina kiundu giki uraigua taru kuratukire ati o factory gathi auction handu ha auction ekwo oreka one KTDA tondu factory irihite management service KTDA management service emekire we wera riu enda kiundu kiroka kirarehwo na ni marua macio ni mararehirwo ati o factory igathiaga auction rathikizia na hena fees marero marihe cia auction o factory tariu akone ne igetwara ethirihe mbeca guku gwa TBK etuike an auction organizer ya macani mao riu kindu gitawa aggregation riu ni akua na riu yo ni cost ware kuri murimi andu aya mareka uguo Kamau na ndrenda twetie mucemanio kuma next week ya directors all the amwena wa Kirima tuthi tuikare handu turegane na horo riku ucio na twire andu aria athure abunge kuma mwena wa Kirima marore maundu mariku that's the most important thing gutie kindu kingi tondu andu aya mwena uyu marenda factory ciikarie tondu kwi factory cikugwa na niona he undu ndirauga andu handu matinde siasa nyingi matika na KTDA yao na ithu tuikae na KTDA itu mwena uyu tutigane katakati tigo kega bururi uriku ati muikari meikaria ni itituwa marenda to niyo itituwa marenda tutigega KTDA tuthie mwena wa east na mathi mwena wa west media mahuti macio mao na ithu twendie cai ha matindi ha maitu thiuruki ha ati magiciria ati maratu magithwe gutiri hindi turitikira Kamau we are not going to accept at factory aggregation area turaga you see mundu uria wa thondekire KTDA na thina andu aya meciragia ati ndo KTDA ni mbeca ni meciragia ati waingira kuu he andu uthia waikia guo ukautage ukaruma mbia ugithiaga nacio ugithiara ukaro utiri uguo warora swara ati ugeciria riu ati ni kuria araria mbeca KTDA ciriagirwo ugiuta mbeca cia KTDA ku na mukuria Kamau ni kuria mbeca ciake kuma haria itagwate kuma buying center kilo ciake guthie nginya ciendio ya meyana cigana no he ndikwere twatirire ndarikanaga story kare magatheti-ini ati ni iria gokuitukira allowance ya thabari nona andu tuthabari tuna allowance gutire biashara Kamau itari challenges ciayo utire kani kuri utire wira utari mathina maguo cia yo twatuikate tutithie thabari na thabari no twathi kuona aguri makono no ndito matuthi na ningi ucoke umenye tuli andu 12 bodi ino 12 people andu 12 ti directors all the factories ciothe mathiaga aca ni haha iguru na haha iguru undu ungi andu matamenyaga he mbeca iria cirehirio management fees cia factory na marehagia management fee ni 1.5% mbeca icio cioka holdings cioka holdings ni cia mishara cia mauta macio marketing mauta macio neguo okay aguthi thabari wiki ate atuikare nyo niki wenda guthi thabari wenda thi ciaku tukorie na mwiroreri wakwa na mundehereka nyamuka SMS 2248 wira wa body ni uriku policy kurora maundu uria mabatire gwikate mitaratara yothe ya wira ti ati we uthuru ati tuike ati no atuika management no taru ithu tuthiaga o micemania na tugathi kuhitukia maundu maria turahiro niki ni management
twakimenya kana ni mega kana ti mega mugacirira maundu mau twacirira maundu macio utiro ndungi na niguo cenjetie Kamau niguo cenjetie niguo ukiuga macani ma zone 5 yanyu ni zone 5 kana east manyu ni mega niki wa mbere ndugiganania horo wa tiri wana guko number 2 guko gwitu east of the rift to the clone imwe ya cai one clone ya cai mwena uria wa west niguo turacokire kumenya me clone ta 60 cai icio no athie guthio tondu ona ndukimenya kana riu ni clone iriku irathio haria macindini egithie kuma ati ni cai no atuika ati cai mathaa maria ubatire gukorwo wi macinini ukoragwo ni wikire ate ni cai muthuku to matimenya ona ni clone iriku marathio murimi uyu rimaga macani uyu mwene macani ri ateithikaga atia na bodi ni maundu mariku ithu ni ithu tugitagira excesses iria ciiko cia management na ithu turoraga na ithu tuthikagiriria kuma bodi cia factories right riu guku oguo ndakura ni horo wa policy tondu kambuni nao ni nene no anyita ndanyita kambuni ni nene okay tori ugo tondu he mundu haha uga atiriri hello we are really disappointed by KTDA this year fertilizer came late. The factory's distribution mechanism was seriously wanting. We have grievances they need to resolve. Tell the director to ask the organization to respond to our queries when we write. I agree wholly. How direga? Mwako fertilizer ni acereirwo. Ni acereirwo tondu he andu mathire igotini. No hari undu ngiru turacokire kumenya tondu riu fertilizer ya iria iroka mwako uyu. Othe magako na fertilizer by June. Na we really apologize tondu ni racereirwo yo. Na ni ngumwira matu kiria muhera. Tondu hau ati bata gwika ate. Neguo hau ntura aya he mundu roria Kenya imungenyitana ithe nyingi mwethe mbeca mwigira na njira ciuria mugendagia macani me mariku ati mathie ruraya mundu athio kunyua no mathi magathondekerwo na kuria wonage ati cai one waku maigirandi na igirandi gutire gitino na kimwe icani ona rimwe niguo umenya ratwiriga haha nawe ndakurie kwi ndari chairman wa Ketepa ndio ndari chairman wa Ketepa ni ndaceretie na nginya ngaria na gavana wa Kirinya ngamuria kana no atuhe mugunda haria thagana twake githii ya Ketepa nikio cai tuikare andu a east turikanire twake factory handu hariku Sagana kana ona akoti andu a east andu agwitu zone 5 nikio cai witu tukautwara hau Thagana factory itu ukauma hau we value added handu hothiaga na makunia na ndakuria uguo ha muthenya tu neguo ndaririkana muno siasa ire ukira handu hau ona ndautirwo giti kiu gia Ketepa haya no ndu akuga uguo maundu macio matangikienda kuigua haya ona horo uyu iguaga wa broka wake ugithi gucigweta ndakurahira magithi gukuruta ti riu we ni mwaka ucio rathirite he ni ngeigua uru ati no ndehe mundu ara no wakigwa idea to na idea njega muno tondu it's a very sad thing ogwa gweta governor ati kambuni iria ciendagia cai ruraya ona matihandaga cai na riu handu ha andu aya me thirikari ni gwiciria na president ni ariti horo ucio by the way akauga cai itu 50% ndubatire guthie nja ya bururi utari value added neguo na nginya umuthi 2 years on or 3 years on no uthia na makonia. It's a very sad thing. It's a very very sad. Na riu kire ithu turoria thirikari bwana Kamau na nginya ko waziri ni arathikiriria ni akwendo atwite ndio ni araigua atwite twe directors
a factories tuikare na kethi agaturia mathina maria twina ki mwinamo no riu mathia magaikana uko obici ni ta riu TBK yegetekerio ikahitukagia uria irekate irenda which is wrong. Haya riu ri John Mithamo wa Susana warora ri macani ni mateithitie matura maria makoragio macani kana micii iria i macani ciana ni iratwarwo thukuru murimi ni araikara muturire mwega ugima wa mwiri wa murimi ni mwega yani kwa macani ri ni muhuranite nokia na ni urona tamu marihaga wega nitugeretie ona korwo utikire hindi tukaiganira taru no igu he muthenya njiriga haha twi nawe ndakwirire tumire tukiingira ithue twakorie ciringi 16 tugithio wo tukimanengera ciringi 21 tugithio wo tugikinya ciringi 25 na riu umuthi ni 3 ugu ni kuga akiri ondu ureka atia uracenjia tondu hindi o maheo 16 na maikarire twikarire miaka mingi muno tuheago ciringi 16 ugikiuga tutirutete wira Kamau no ndigwo ni wira uriku andu mendaga urutwo na mbeca icio cia mwisho wa mweri nicio citeithagia mukuria ini undu wa tunini twa mucii metereire mbeca iria ciake cia bonus koguo ndingiuga citimateithĩtie no nĩ njũĩ atĩ tũngĩnyitana na thirikari wega tuikare thĩ tucokanĩrie meciria ciayue mbeca nyingĩ tondũ ũngĩthiĩ Kamau na nĩ njũĩ nĩ ũcerangĩte kwa Mwarabu kana nginya Rũraya rũu gikombe gĩa cai nĩ kiuma mbeca nĩ goro mbeca nyingĩ muno no rĩu tondũ tũraria haha tũraria ruga ĩno itũ nawe nĩkĩ gĩtigaru kĩrĩma kĩu kĩhaha kĩu nĩkĩ gĩtigaru mwena ũyũ kĩrĩma kĩ hau njĩra iria kahũa tire hĩndĩ karageria kwĩyũkĩrĩria na gatireũkĩrĩria biũ cai nĩguo mũtige to nginya ngandamia iria citiathirire iria uguo manjĩraga nĩ irio cia ng'ombe ciagĩire goro ngarũgano harĩa twerekeirio na no mwaka mũkũria wa kĩrĩma arege na directors ndĩrahoya directors akorwo nĩ marathikĩrĩria harĩa twerekeirio no mwaka tũcemanie tuge nĩ twarega nĩguo tũtigwĩtĩkĩra ĩngũrie rĩ mbona thiũkaga rĩ yũkaga mũico wa mwaka mwaka rĩu wa kĩrĩa bonus nĩ kĩ bonus nĩ mbeca iria cikoragwo cicokanĩrĩirio ta gũcĩbĩrwo mũndũ akoragwo agĩcĩbĩrwo nĩkĩo rĩu ũkaheo ciĩkĩ ciĩ hamwe ciĩ kalamsam ta rĩu rĩ ta rĩu tuge ndatwara macani na ndarehe macani makwa ndima mũkaga kũndĩha ndũkwaga kũrĩhwo nĩ ũkũrĩhwo no ndũĩ kũrĩ mbeca iria cigĩtigaraga mũndũ agakũneo ciothe nĩkĩ ũrweka ũguo ũkarega kũmũnengera bonathi tondũ nĩ arutirwo gwĩka atĩ nĩ arutirwo he mbeca ciũkaga mũico wa mwaka cikamũteithia kũrĩha kĩ cukuru kĩ maũndũ macio ũrwaga kũmũnengera icio bonathi no mwĩrane atĩ ũmũnengere cia mũico wa mũnengere ithi citiathira bonus nĩ kũrĩa ngwĩrengagwo bonus harĩ system ĩho na nĩkĩo rĩu etagĩra kaheo bonus na kũrĩ andũ aingĩ mũno matendaga ũhoro ũcio na matarĩ a mwena ũyũ wa kĩrĩma nĩyo niĩ maũndũ maya ndamaiguĩrĩire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩa ithuĩ gwitũ gũtirĩ maũndũ mau atĩ bonus nĩ kĩrĩa hana ũyũ atĩ mbeca mwetereire mũico wa mwaka kũ citeithagia mũno na rĩu cithiaga na kiro cia mũndũ na nĩkĩo rĩu ũrona angĩ makĩheo ciringi 3 na angĩ rĩu gwitũ twaheanire 47 47 ta rĩu haha no ũkore mũndũ agĩkĩra ta mirioni 10 ciumĩte kũ ona ya ũndũ weka ndũrũ atĩ cigana
milioni 5 10 de ari biari de buru wala makinyagia ne to magana 70 dani siteithagia ni guteithia no cibati ukoci nyingi aiko macani niguo manyuagwo na gukunja niguo macani mebia na gukunja ini pio the only thing we need ni macani tuikare thi na thirikari matiga siasa ici marehaga macani maitu Kamau mareha guthi na makunia mathi value added ati gutie mundu roka kugura cai witu agathie gutikone na giko tawona multinational ici cikorwo na guku Kericho cikorwo cieteire cai witu auction Ohulithanio no riu he undu turacirire guku gwitu kambuni etagwo Chai Trading itu nituraugire ni kugia na license ya auction nikio kagura macani mothe ma KTDA na twambiririe uguo ni gwiciria mbeca ni cikoneka good he muthemba macani ni mari mithemba ni kuri mithemba yothe ni undu umwe kana taru ni kuri purple tea kuma factory twetagwo Kangaita white tea na ni kuri ru macani maya ma orthodox macani maya ma orthodox ni marendekana muno mwena wa riu tiga kurarehire thina mwena wa Iran no ni marendekana muno mwena tari wa Georgia na kuu Russia ni marendekana muno na ona nituthondekete riu factory ya orthodox haya good he mundu ajira atiriri barabara cia kwa macani itithondekagwo tene ciathondekagwo ni KTDA kamwatigire no KTDA thondekaga ginya riu tiketi county ukiatera county ni wega guthondekera mugitura marima-ini neo riu ni cost igi ningi that's another cost na ni hari ses turi haki county no ndukamaigua magithondeka barabara citu gutire onaki ni ithu tuthondekaga na uria nyonete riu kahinda karia ngoretwo ndikuo kiundu kiu kia guthondeka barabara ni gikwenda uigiririki muno tondu kwi andu ma misuse-aga Kamau ukaigua ta riu gacira ga guthie gwa Kamau handu ha mekire njira cia guthie kuria macani mareka atia maraumira ukaigua ni matwarire maramwanga kwao uguo uguo ithu ntwaregire good hena mundu ha aranjira atiriri Kamau ni ndaregire kuriho bonus ni undu wa kurugama na murimi atige kuiwa macani na ratiri de muruti wa wira Kaba factory na turi athite igoti-ini ni wici wa ratiri outstand iteithagia murimi na kitondu niyo irehaga thina kuri murimi no nyita ni ndu iyo no arauga ngamena cira wa ratiri wikite go Kamau cai uma mugunda-ini na uthikiririe muno cai uma mugunda-ini tondu tuwa rucini ukoragwo na mai wakinya factory ugathie ugeka atia ukaniario hau niho icio ikoragwo iki wika kiegera wicio ukoragwo hau tio ici wauga tio ici to tari ukorwo cai uyu nyamu yo riu witagwo auta ni nyamu gutari mundu wa understandaga riu andu acio tari gwitu watukite ati nturenda kuiya cai na outstani iyo na outstani iyo ni ratiri ino cai uria tondu wina mai utige guthie we kilo icio cia mai tondu ticio mukuria agekate tondu no ciakinya kuria factory ni cigwikate right no iguthie thi no ikunyiha woma riu hau no horo koragwo ri riu tawararia horo wa ratiri gutiri handu ratiri uratampa na ratiri ati na ratiri ni thondeke riu tiga inyue mwe factory mukwenda gutampa nayo you're not supposed to ndubate kuute na ratiri yo ona hanini riu kwenda uge horo John Mithamo Susana gekodi ta na kuria wigie macani ndumiriri ugekorwo nayo kwiri andu aitu ni arimi na umere ndaika citu irorete guthira no hena ndaika cia kuigire cia kuga horo bwana Kamau ndacokia ngatho no kunjita kundu guku no uria ngwira andu a kirima
atongoria kirima kiu umarorete giki rora kirima kiu uria ngwira atongoria kirima gitirai murimi uyu wa cai gitirai icani riu tondu njere aria tugeretio ni andu mena haha makugwithia mukuria na ndirahoya kuge tutikwenda maundu maria marenda ma factory atikoro iki ni ura imagine bwana Kamau mbeca iria ciendagio cai ntuge ta ndima. Let me put an example ya ndima ate mbeca icio ciuke account-ini ya ndima ciae ko manage ni KTDA management service si manage ni ndima wani wa imagine ne mbeca cigana si manage no ni ndima weta uraitha buri Kamau aikore untrari ai eci akija hau ewe isi kija tutamanijaga ni ule watu niweka ate ni uriaga ecioka factory gogoka body itae na uigiriki ugathi atia bwana Kamau. That is a big question. Nado please ne marege besha ciuke factory si manager of factory na kesi manager ogo cire kagate tondu gitama kira ki haha oguo ni factory cigo ni cai ogwe take it or leave it atongoria itu please ne matuteithiriria hau niguo thank you ndumiriri ni yakinya ngoro-ini na nenjo he andu ndahutia bio no acira he andu ndahutia na nenjo no ikurehe thina no kugeithia andu akwanyu akuria Azon 5 ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gututhikiriria uhoro wa quality na hau no tungiona mbeca hatire handu hangi na ni nguhoya turinyitanira tuge ntuguthondeka thibitari yo ndireciria uhoro wayo. Thank you. Thank you muno. Ucio ni John Mithamo wa Susana, ni murimi wa Mashani na ni director wa Mashani kuria KTDA odumwe na kuria Ndima. Reke tukinyie hau nigetha tuthie kuria Bete Kaine. Nie njetago Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago.